Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Hena mbica ndona mũndũ ũgwĩtwo Kindiki arĩkia kũrekereria kũrĩa nenda-inĩ, akiuga nĩ egũcemanĩtie na ambunge, na by the way ambunge acio nĩ a Mount Kenya region, tondũ ndona Kagombe kũrĩa, ndona MP wa Nyĩrĩ na acio angĩ. No thĩinĩ wa mbica ĩrĩa nĩ ũkuona Kithure Kindiki arakobia exactly ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua areka. Copy pasting. You copy, you paste. Harĩa mauma mekwarĩte itĩ round the same same way mũndũ ũgwĩtwo Gachagua areka wa Munyoro. Andũ moka gũcera Gachagua kũrĩa wa Munyoro, nĩ ũrona maraiga itĩ round makaranĩria ũguo. The same same way ndona mbica-inĩ cia Kithure Kindiki aigĩte round itĩ ũguo akiuga atĩ nĩ kwaranĩria na ambunge a Mount Kenya. The same same way mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua is doing the same same way Kithure Kindiki is doing, copy pasting. Guys, wa Munyoro ĩ nĩ ĩrahe andũ aya stress nyingĩ mũno. And from my point of view, it's like Kithure Kindiki has been instructed kana ahetwo orders akerwo ũrĩa kũrekwo kũrĩa wa Munyoro nawe wĩke guo, try your level best gũ counter Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ okĩte mũno. That's the agenda. Counter Rigathĩ wa Gachagua. What are you doing? Kindiki, twekire haha wĩ ta deputy. What are you doing? Counter him. Wona agĩka ũũ, do that. No hena ũndũ marariganĩrwo. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona mbunge acio mauma kuona Kithure Kindiki, from deep inside their heart, they know nĩ tũrainũka. Kĩndũ kĩrĩa kĩramoraga ngoro nĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa gĩgũka Mount Kenya na nĩkĩo gĩgũkorwo wave ya Mount Kenya matingĩtĩkĩrwo kuo. Other people will be accepted. Angĩkorwo mũndũ nĩ aikĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua nja, nĩ akĩgikia kũrĩa ya kũmũ impeach. Nĩ marona matigwĩtĩkĩrwo kĩama-inĩ kĩu, and that's their greatest fear. Ona mathiĩte kũrĩa gwĩ Kindiki, they know that we are going home. Let's just try to copy paste wa Munyoro things tuone kana no hoke ũndũ. But it would work. It will not work. Andũ maumĩte kũu, and by the way, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ very different. Na Mũgĩkũyũ enda mũndũ amwendaga na ngoro ĩmwe, ũrĩa tuonirie Ruto wendo mwaka wa 2022. No wonia Mũgĩkũyũ matharaũ, akumaga na ngoro ĩmwe agakweherera. The same thing tũkona mwaka wa 2027. Onirie Mũgĩkũyũ matharaũ, Mũgĩkũyũ ndangĩmũ trust rĩngĩ. Ona angĩkĩa Kindiki ta deputy, we know before 2032, if he wins, of which it's impossible. If he wins, na nĩ ngumu, nĩ ngumu. Ai nĩ ngumu hiyo, nĩ ngumu hiyo. Ati ona ũgĩkĩra Kindiki, we know between 2027 and 2032, no amo impeach. So we cannot trust him anymore. Not only we Kikuyus, even other communities matingĩmũ trust. Ona uga atige gwĩkĩra mũndũ wao hau, they cannot trust him. Nĩkĩ? Angĩkorwo andũ nĩ mekũmũhe kura more than 4 million, then I impeach mũndũ ũcio wao arĩhie kura icio. Sembuse wale wataleta maybe kidogo, acio akahe itĩ hingo ĩyo. He will not be trusted anymore. Rĩu ĩ, nĩ ũndũ wa influence ĩrĩa ĩ kũrĩa thĩinĩ Mount Kenya ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kũrehe atongoria hamwe gũka na makona rĩu kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na ũritũ mũingĩ mũno, nĩkĩo nake Kindiki arerwo, man, you know what, Maniga, do what he is doing, else we will ask you out. Ĩka ũrĩa ũreka, counter, tũmĩra tactics icio Enacio tumia hizo tactics wone kana ũkũwin. Aka wa gwĩka ũguo, man, gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP, you can say goodbye. We got Museveni here, we got Mudavadi here. We will impeach you, we can impeach you. So ĩkorereka wa gwĩka ũguo, we got Mudavadi here, no tũkũ impeach. Waigua ũguo ĩ, what will you do? But still, ona ageria tactics icio, they won't work, they won't go for long. Ni tactics na ambazo egũtũmĩra o kahinda kanini, but they will fail terribly, tondũ ona ndacio ona amwe atongoria aya amwe, MPs aya amwe mũno na kũu magathiĩ gũturĩria Rigathĩ wa Gachagua maru makĩmwĩraga, "Forgive us." Most of these MPs mnaona huko, aingĩ ao, I tell you the truth, magathiĩ gũturĩria Rigathĩ wa Gachagua maru makĩmwĩraga, "Woi, tũtioĩ, we never knew, ni shetani." Akia Mungu, ni shetani. Ndio reke mũndũ akora mahĩtia-inĩ uga tu ni shetani, ni shetani, ni shetani. That's what will happen. Watadecamp ama tutoka kampu ya Kindiki waende huko magerie gusympathize na Rigathi wa Gachagua, and you will see for yourself maũndũ marĩa mokĩte nĩ maũndũ maritũ mũno, but it is too late for Kindiki. Gachagua nĩ arĩkĩtie gwĩbanga, nĩ arebanga na njĩra nene, ena influence nene thĩinĩ wa Mount Kenya, ena kĩũndũ gĩũkĩte gĩkamakia ona Ruto, thirikari ng'ima ĩkamaka. They have panicked. By the way, thĩinĩ wa mĩcemanio yao yao yothe yao nĩ Gachagua, Gachagua, Gachagua. They thought kweheria Raila nĩ mameheria kĩrĩa thĩna ũrĩa wĩkuo, no Gachagua no akorwo a problem ona gũkĩra Raila. He is giving them sleepless night. Ruto ndendaga mũndũ ũkũmũbinga, endaga andũ othe makome side yake, but now nĩ acemania na mũndũrũme ũrĩa ũtaretigĩra, mũndũrũme ũraria ũma, akamera, "You know what, maniga, ũũ nĩguo kũrĩ. You know what, maniga, niĩ ngwaria ũma. I'm truthful man. Wĩkĩte ona nona nona." Agabinga, agakorwo rĩu Gachagua nĩye opposition leader and okĩte na hinya mũingĩ mũno. Now they are trying their best how to counter him, but things na maramũ na hingo ya Wamunyoro, ya Wamunyoro akĩaria na atongoria, hingo ya Wamunyoro agĩbanga, ona ndebangĩte, aya mena kĩama, mena mbia, but that guy nĩ mũigua, mũigua ĩna ruo rũingĩ mũno. Nĩ mũigua ũcio nĩ amatindĩka mũno. Mũigua ũcio ĩ nĩ ũtũmĩte mage thayũ, mararigwo niki tulifanya nini bana, tulifanya nini? Faruk, uliniambia tu impeach huyu, mliniambia nini nyinyi? Oscar Sudi, uliniambia tu impeach huyu, mlifanya makosa bwana. Ai, huko ni kwa podcast guys, it is what it is, man. Thank you, God bless you. Timatino marathime.